William Samoei Ruto. Tariki 13 mweri wa kenda mwaka muthiru niguo President William Ruto arĩire mwĩhĩtwa wa gũtongoria bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Rigathi Gachagua. Na ũhotani wake wokire na mũng'ethanĩro mũhiũ kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa kwa ihinda ndĩatambũraga atĩ Ruto nĩwe President na mĩthingi ya atĩ ũhotani wake ndwarĩ na waragania. Na ũguo ona President akĩambĩrĩria wathani wake arĩ kĩgeri-inĩ gĩa kwagagio nĩ mũng'ethanĩro. No ona mbere ya ehĩtithĩtio mũng'ethanĩro wa mbere ũrĩa ambire gũtũngana naguo nĩ igeria rĩake rĩa kũgĩa na uge bunge-inĩ ya bũrũri na njĩra ya kwanĩrĩrwo atĩ mwena wa Kenya Kwanza nĩguo wĩna bunge aingĩ. Wakati nimeshinda uchaguzi, vile niliwaeleza ya kwamba nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo, nilimtafuta. Hinda marĩa maingĩ morĩire siasa. President Ruto no atũgĩtio regani nĩ ngwatanĩro ya Azimio thutha wake gũkorwo akiuga hamwe a bunge na magavana mwena wa Azimio nĩguo kũrutithania nao wĩra, na hamwe na ũguo President akonekana gũkorwo akĩgeria gũthondeka mĩri ya kĩũteti thĩinĩ wa icigo iria cikoragwo na arũmĩrĩri aingĩ a mũng'ethanĩro ta Nyanza. President nĩ ahotete gũthaka mũthako wa kũharagania kana ku disorganize mũng'ethanĩro, na nĩguo akoretwo agĩthaka kuma disorganize. Na akorwo nĩ abunge amwe a ODM rĩu githe matirakingatirwo nĩ kĩama. Ũteti wa ciama cia KIUTETI no ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩrehe mũthigithano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. President Ruto agĩcukĩrwo atĩ nĩ araingĩrĩra ciama cia mũng'ethanĩro na gũcinina hinya, na kwa mũhiano arĩ nĩ ndũgamo iria cigũmĩire kĩama kĩa Jubilee, gũkĩonekana ta thirikari ĩngĩkorwo ĩrĩ na guoko thĩinĩ wa ngucanio ici. You continue to assault the house of Azimio by assaulting its constituent parties. There will be no talks. That will be the result. Bũrũri politically ndũrĩ ũra stabilize, ti stable, na chochote chaweza kutokea. Gatũrũ ka ũhoro ũteti-inĩ ũyũ nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ Azimio ya gũtetia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ Azimio ĩkĩenda server cia ABC cihingũrwo. Mĩrũrũngano ĩrĩa yonekanire gũthingithia mĩhang'o mĩingĩ ya thirikari na macũngĩrĩrio arĩ rĩu nĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Wale wa upinzani mimi naona pia wanang'ang'ana, wanapanga maandamano, wanajaribu kutukosoa, wanajaribu kutukumbusha hiyo mambo yao waendelee. Nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Korwo president no amenye tondũ nĩ akoretwo wathani-ini kahinda karaya na nĩ mũndũ ũĩ gũthaka siasa, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhoreria kwanza bara thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Ũmwe wa marĩa marĩ metha-inĩ ya mĩario nĩ kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya IEBC, na ũyũ no ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ Azimio. Ngwatanĩro ĩno ĩgĩũkĩrĩra atĩ Kenya Kwanza ndĩrakuruhania Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũmba kamĩtĩ ĩno njerũ. Ndarĩ arahota piũ gũtega ũndũ ũngĩgwa, tondũ wona aingĩrĩra haha na makaingĩrĩra haha, koguo ngucanio no ĩrathiĩ na mbere. Hamwe na ũguo kamĩtĩ-inĩ ĩno no kũrĩ na rĩandĩkithia rĩa kũmba wabici ya mũng'ethanĩro gĩgatiba. Rĩandĩkithia rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ President Ruto kũrĩ bunge, gaka gakĩonekana gũkorwo arĩ gacĩra ga kũhoreria mũng'ethanĩro. I have no problem with being held to account. Ĩyo nayo ndĩrĩ na maũndũ maingĩ tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa BBI rĩ yarĩ ho, na BBI yagĩtongoretio nĩ former prime minister, nake president noiga nĩ arenda rĩu koguo rĩ ĩyo ti issue nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.